Thutha wa Kabras Sugar gucemani na Homeboys Jumamothi hituku kiharo-ini gia Kakamega na kumaineni na points 39 gwa points 24, riu magukorwo magiitika kiharo umuthi na KCB aria nio manyitiririe uhotani wa gucanisha Kenya Cup kimera kihituku riri nao Kabras mathite na mbere gutongoria thiini wa gucanici kimera giki. Negu muthurano yetereirwo na hikiki nene ni endia muthako wa gonya niguo kuona kana KCB ni kwambatira makinya maigano na mbere ya Kabras Sugar na aria mamatigite thutha na points 4 na kunyitirira ngathi ya iguru hari ndari cia ngucanici na points 49. Kuona Kabras Sugar mathakite ngucani 10 matahotetwo, riu nyota yao na muoroto munene ni gufunja rekodi iri nyitirirwo ni Nakuru na iria maigithirie mururumo-ini wa ngucani ici mwaka wa 2014-2015 thutha wa gutiriha hitahitano ici matahotetwo. Kocha wa kirabu gia Kabras Sugar Henley Duplessis augite matigwitikira kugura guoya kuri mundu o wothe no muhaka makorwo makiinukio hotani ta uria uri mutugo wao riri magukorwo magithogorana ciehata thaa 10 kiharo-ini kia Impala Club. Ngumutharano ici ikiingira wiki ya 11 umuthi Resolution Impala magukorwo magicemani na Menengai Claim Homeboys kiharo-ini kia Impala Club ciehata thaa 8. Top Fly Nakuru nao makorwo makinyita ugeni Mwamba FC kiharo-ini kia Nakuru Athletics Club ciehata thaa 10 na ria mwisho ya gukorwo magicemania yari kimera kihituku kuria Mwamba makorirwo makiinukia uhotani. No Deals maguthogorana na Black Bloods kiharo-ini kia Polo Club ciehata thaa 10 na Menengai Oilers macemania na Mean Machines kiharo-ini kia University of Nairobi ciehata thaa 10. Na gucani gatagati ga Kenya hari Queens na Strang Molios ni ciajechi na gutwarwo muthenya wa rucio kurega kuregitafanĩrio kiharo-ini kia RFUA ciehata thaa 10. Kameme TV haro-ini ria kwajitagwo 6 Pack Juma Wakariuki.